Thank you so much. Njogu Wachira, umesalimua na mbaba anaitwa Maina Lemuru. Nimesalimika. Ni mbaba anajaribingi kutafuta kura Lemuru. Kura inatosha haitoshi. Ashidagwo ni muthuri murata wakwa wetagwo engineer. Agithie baba wao muno. Akoragwo kuria Rironi. Na ni muthuri mwega, ni arandumanire mburi njine. Na ni kumurehera nginya kiria. Kumurehera nginya matumbo ngima. A birthday. Ni mwega kiheo kiria ngidumurite. That is very good. A birthday muthuri mwega. Arathimwo. Na ni wakigua ni akigeragia agakihoto na your friend. Ogo kira your friend next year. Ni ithuĩ nake kuria tuna Maina wa Lemuru shwa ndukana slogan ni kaga koro shwa na hulbalo. Ni ndarata aingĩ maroma na hulbalo. Na gutiri undu ungika tondu ndui mundu ha bunda yake hari arenda. Ona murigo arugamaga kuria Kirinyaga Central na hulbalo. No koro nyamu yo ni tuonete ni aregire kururuma. Ni aregire kururuma na ndamera ndiraruruma matiguaga riu tuti as friends we don't talk politics. Yes. Na riu tukaiga iteo muno. Mundu ainaga kuria ina ndoni akaina kuria ina magaikia kanua kuria mundu ari twacemania riu ni kuria nyama na kwanyu kuhiana ate gutiri hoyaga uria ungiirio matikahe na ndikamahe riu tutigikiurania gutiri undu turanagia mukahuruka mathaa matatu mutekwaria siasa ona in fact tutiaragia ona dio itwaritie ni hinya no anga nyandikirwo ni murigo hariria ena hangover kanjira ni ndindikire itumbe muno kana mundu ungi. We don't talk politics. And it's our principle. Okay. Mundu ari kuria ri niguo kumenya kuiga urata. Kumenyerera lens yetagwo lens. Mundu ikarera ini yake. No kiguo yake ni ndimitite ya hurubaru. I have no problem with it. No ego na ndiagite arata mwena ucio. Yes. Na ni maruta wira muingi. Ono ko majikire. Kidiagite arata oku. Yes. Na noguo guthiaga. Riu he mutumia murata waku ndaigua arathomeire andu no ni twera taku rwego ime akamengi kana kamero ine gaka aragwa gatuna mchautia ni twera taku ana mutumia ahiana wakarure wana ha rugongo feire andu marashakaya aramathomeire ta ciana ati arari na thimiri muno na he kanyoni kagunyera ndetamurugamie ndamurugamie aracabithirie kanyira wa PCA na nikuo Professor Mang'ori athomaga. Imagine na ni turi arateithia muno akanyira wa PCA nginya obane wa PCA thindegua na nginya Reverend Lady akaiga no arari gukunya araruta wira mwega muno. We none te muratagu ria ni de wa PCA Zimmerman kwa Reverend Dr. Gishero ona tata wanyu ni wa PCA kago shide wa PCA ya Muthea Parish. Na riria ndathomaga secondary ri ndari wa PCA ya Kiangai eyo Reverend Josephine Gakenia atongoragia na ni umuwi ndimui ona ciumia ithatu thiru twari nake PCA ya Kiriko Sunday iterega Sunday ta ithatu thiru iterega gukorwo guku mitambo-ini ndathiete PCA Kiriko anda Kiangai Parish no watutongoragiria igongona ni unende kimwe na ria nyuda atongoririe uguo ndeto icio ni kware kanitha thiini na ne ugitia maguta maku ndeto icio ndiracionire ni kundu kurare mathiko na kuragituika ni ati utigwikwo undu wija wa maria mandike gwiciria hau niho thigithigi raumire tondu no igua ria mbere nyamba arega kana agiria guthomo kwa arenda nyandike gwacoka ningi agiria guthomo enda kwamba kugiria rwimbo kaingi kuringana na mutaratara wa acoka mahoera amaruma maruma kuringana na mutaratara wa PCA ri maundu maingi menda mambe makorwo mahitukitio ku revestry no ni uigiriki wa mutongoria ta mundu ucio ta mutungatiri kurora environment uri hana one ure kuhana nigetha aftware maundu amabacirire no ria kwagiriire
kuingirana na nĩ ndaigua gweta hena ndũmĩrĩri yarekererio nĩ kanitha kanitha ũrauga nĩ ũcakaĩte nĩ ũrĩa kwahanĩkire rĩu kanitha wa PCA as a whole na ũkauga nĩ ũroya makinya marĩa magĩrĩire tũtikĩũĩ makinya marĩa magĩrĩire nĩ kana nĩ ikinya kũrĩ mũtungatĩri we mwene nake nĩ akwenda gũcekwo kana nĩ makinya ma kũrekereria ratiba na mwĩkĩre wa maũndũ no kũringana na ndũmĩrĩri haha ya PCA apology ireto apology na rĩtwa apology rĩgekĩrwo no tune apology no we ta mũmemba PCA ona no ndũkĩa apologize on behalf ngauga kanitha nĩ ũrahoya ũrekeri nĩ kumana na gũkorwo ndeto icio ũrĩa ciathire rĩ nĩ ciathire ta mũtungatĩri nĩ akĩririe mathũgũta ona angĩkorwo maũndũ mamwe mahoyagwo hau matiratwarana na mĩkĩre ya maũndũ ta ũrĩa kwamba kũhĩtũkio there's how you address people na ningĩ nĩ angĩakĩroririo nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũcakaya kũrĩ o kũndũ kũngĩ ingĩririkana hĩndĩ ĩngĩ o ũhoro wathiĩte nenda-inĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa father nake watunyũkithie mũtumia ũmwe Kamero akĩenda kũina twarũrũkanirie nake mũno nĩ ndaririkana hĩndĩ ĩyo rĩu macio nĩ marĩa manaripotwo na manakinyĩra andũ kwĩna kũndũ kũingĩ ũrakora andũ makĩrĩkia ta igongona rĩa mathiko nĩ maratigwo mataiganĩire na makĩria family hihi kumana na ũrĩa mũtungatĩri ateng'eririe igongona ona andũ amwe a hakuhĩ na mũkui maga mweke wa kũmũcakaya nĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu kana ũhoro ũyũ wa ũgũmĩire Reverend Gakenia ũkorwo rĩrĩtana kũrĩ atungatĩri a makanitha mothe arĩa mageratongoria magongona ta ma mathiko kũgeria tuĩka atĩ nĩ waingĩra iratũ cia andũ acio maracakaya ĩtagwo empathy be empathetic nĩgetha ndũgatuĩke wa makobania mahenya na matigathikana rĩngĩ mahenya andũ amwe very critical makuruhaine na mũkui rĩngĩ maga mweke ta rĩu acio marateterwo nĩ mũingĩrĩ nenda-inĩ rĩ nĩ arĩa mararutithanagia wĩra na mũkui ũcio kũringana na ũhoro ũcio koguo hau it was a novarish by the reverend which is unfortunate na kanitha ngwĩciria nĩ ũbatiĩ ũrore ũhoro ũcio na atungatĩri othe ta rĩu gwĩkũndũ ndaiguire atĩ mũtungatĩri ateng'eririe andũ icio ti kanitha ici mainstream nĩ ici ingĩ agĩteng'eria andũ mũkui arĩ mũthike thaa thita na ndeka ithathatũ no thaa kenda mũtungatĩri ikaire thĩ kũu makĩrĩa story na andũ akĩrĩaga akĩhũragwo mbica akĩrĩaga oneke ateng'eragia rĩe ĩtagwo empathy nĩ kũu nĩ kũndũ kũngĩ kwarĩ na gũkũ hakuhĩ kaunti yanyu it is very unfortunate it is good to be empathetic na tũtirakiuga atĩ andũ mathikagwo thaa ĩmwe cia hwainĩ but at least ndikiũĩ nĩ atagwathiĩte tondũ ndanakorwo igongona aratongoria na niĩ rĩkangenia no nginya ndũĩ nĩwe rĩu tũmaguta twaku nĩ kũhira rairire arĩa tũmoĩ tũmaguta twaku rĩu ningĩ agakĩona kũrĩa nĩ ngĩgeithagio nĩ atĩa ona mũgeithagia mohoro-inĩ kũngĩ nginya ũgathiĩ ũkona tũtirarĩora nginya wakũnjiria aimĩtwo kũgeithania na nyũmba ya Ngai rĩ na mathiko ona it's a closure ĩkoragwo closure amwe nĩ maremirwo nĩ kuona mwĩrĩ mocarĩ nĩ maringĩkire rĩu nĩ closure na kuona andũ nĩ mamwendete mũtitiganĩirio ta rĩu he mathiko ndĩrona marathiĩ na mbere mũtino ũrekĩkire wa andũ arĩa akũrĩa ĩtagwo Mugumo farm something Apples Ambogo Apple Farm rĩu andũ acio marenda kwendwo nĩ andũ makwĩrĩirwo nganeko nĩ andũ atatũ meharie maheana tribute ciao kahora maikare na andũ kũu wateng'eria andũ mamatiganie kũu mathiko na andũ maugaga nĩ tũgacoka na maticokaga ona mũkĩrĩkia gũthika andũ makorwo mathiĩte just give them time if you have another event just run fast gũtigethwo catechist handũ hage ũgĩũka ũtware andũ mburuguto mage kũiganĩra yani tũraikio front back and center thirikari iratũikia gũkũ tia ngasi igatũikia na gũkũ atungatĩri magatũikia na gũkũ ũkaigua andũ magĩthiĩ na mbere kũririkanania atĩrĩrĩ nĩ monaga magongona ma andũ mega tu acio matiteng'eragio kũheanwo mweke mwega mũnene biũ kwanja ndũnjũrie na niĩ ndĩrarĩ kwa mũheshimiwa witũ Wanjikũ wa Mũhĩa ni twakiumire thaa 11 itakĩrĩga igongona ta rĩu rĩrĩa thikanagio nĩ full gospel na nĩ mekire wega kaigu kaitũ twaharaganirio no ũkore bado arĩa matongoragia rĩ kũngĩ nĩ mateng'eragia andũ acio mabicobu arĩa makĩrĩ kuo no mũthenya ũcio makarĩa mũri
mari ira morima gotiari ihenya you know Yes. na andu aria nginya mara take time ni ateti na aria angi ti the family that is mourning. Koguo I think is good to have empathy. Niguo tutirakiuga guthikanwo muthenya mugima but you can accommodate. Taruka rwimbo ruru rungitake ndaika cigana na no guturaiga tohoro urari kuria uthaya na ni njui wa Nyeri ni njui ni wonete uhoro uria urari kuria kanitha-ini utire mundu uria uranyitwo utire report turi turaigwa cia ekoirwo kunyitwo no korwo ni mutongoria wa bururi uraikiirio kiratu kana gukorora andu acio othe itura igima nginya guthinjwo riu ukona ni ndaikara ni ndirona ta twagiire Ngai gitio fio ndire ndaigwa mundu ikitie tear gas muthigiti ndigite ngonia gwetete synagogue temple cicio hindi haha na gutire kanitha uraikio tear gas tiga kirima mundu wa kirema kanitha ndigiri gutiriri kaithwe tuthiite where are we heading to? It's very sad na ndirona tadamuiguire gwiciria Monday na ngeigua moya ithenya riega ria gukumithia mitugo yo yekikire kuria ACK witima na undu uria wakihona makiria ni ate gukinyeria riu ari muthi wa gatatu kakuhi wa kana kumure gwekikire gutire ndomereri irutitwo ikiene ni ruhonge rwa borithi rwigi makinya maria ruratacukia munene wa borithi wa Nyeri ndari araria iguru rigi ni ate gwathire na ni ate mareka utongoria kana atongoria thure a Nyeri maumire in unison makumithie ciiko ta icio makihuriro ciana ciao na tumaiguite makiaria nyoronire muthuri mukurura ina gakonia hau kanitha-ini hau thiini is very sad wari kare guka witu very sad ore kurathire na gakonia gakema very sad sirara kumirite na gakonia umira kanitha thie kigeraga thoko agure tumana nathi kana something did you see that ndio yo the videos even some that has not been aired ne decionete ciothe uririkane muthenya uria warumiri Monday president arenda mweke wa ni aririe maita meri president ni aririe akiaria ena ajube athure na kiama kia UDA ariwe wihokeirwo ugitiri wa bururi tondu no wehitire gutigirira bururi wiri no ugitiri na stability ria agireire no kururire kiugo kiu stability ni ngia expected ati ona korwo ni kigomano kia UDA atongoragia ni angia kumithirie giko kiu na ugi undu ndaririe later in the day na genocide president arena mweke ni amukagira report cia atumia cia gender based violence committee iri ratongoragio ni Dr. Nancy Barasa akiaria maundu megie gender based violence hau arena mweke mwega muno wa guthia tenderukite aumite from gender based violence ari nginya violence iria iratungirio ciana na atumia na andu akuru na shirika othe etiki othe na hamwe na atongoria kuu kanitha-ini ucio utwika ne horeire bishop thimu tukiigua ndanyurire ndeto icio totio uyu na ngikorwa muhureire ri ena uigiririki wa kwaria aiguike publicly nigetha ikorwo iri kionereria kia ati no akorwo akienda ciiko icio itikoneke ringi no ngikorwo ndaraigue na thauthau wa kwenda guciekumithia ri toko gukiri andu arenda gukenia hihi na ringi aria mangiko makienda gukenio ri toko ne aria magitumanite it's unfortunate na ni maramenyeka. It's very unfortunate. Tariu no ngwire muthenya wa ocio muthenya wa Monday ni utongoria wa matatu iyo iyo namu ni watungirio a lot of frustration and reliably aware of this information ni watungirio a lot of frustration wiritwo tware ngari iyo kwa munene wa borithi Murang'a nigetha urie ciuria no gukigia ateti marahura thimu kuga mutigatware tukumanage uhoro ucio mutiga mitware tukumanage uhoro ucio ngari ino na nira rutirwo marwa ma kurutwo shato-ini iyo just for 7 days tikurutwo ni kurugamio just for 7 nira etagwo ni yetio nigetha ku ithuthurio gwatwikira ndigatwarwo na ningo makie amwe a mbica ici cira thiururukagio cia itoi na njangiri icio ciathite kuraga andu kuria uthaya ri eri ni amwe aria makuagirwo na mandikithirio statement ni guku gwitu hindi ria twari kuria Galana ria mwanyugutiirwo tia Galana two of them
Yeah, two of them. Yes. Two of them. Monetwo nginya rucini uguo magisurvey hau hothe mathaini macio ni monekete na ni magwetirwo kuma magwetwo statement ine gutiru nduri wekwo nothing matiri metwo nginya morio ciurio and we say we have a country. It's unfortunate. So Mr. President, when leaders marauga kana mukuigua andu aria mendete good governance, mendete kihoto na watho makienda gwita bururi witu failed state, ni kuigua maraigua macaite ni undu wa maundu ta maya. Yeah. Ti ate ni kwenda magienda bururi utoferere mutondo-ini. It's very unfortunate. Na ithe turari horo wa last year. Tari vimo cia video iria turona ri. Turona borithi eko wetima me hamwe na itoi andu mena miuthi. Korwo twakiga makiria tukiende kuga ni kwibangira kwebangirwo ri. Ni kwibangira Gachagua na mbuto yake mebangire thariko yo. Borithi mangiakorirwo mokite gwika atia guthatia niguo. Yes. Mangiakorirwo mokite guthatia ri niki mena andu mena nyundo andu mena miuthi maroneka ni party ya thariko. Yes. Aria maratuika mokire na Nissanino. Yes. Acio maroneka mokanitie nao hau Nissan irageria kwigarurira ri ni aigana borithi manyitite na ni aigana marokirie igoti-ini Monday kana Tuesday nigetha tukirwo kuri kihoto na watho irathingatwo thiini wa bururi uyu. Ni ona kihakire ndina kio muno Njogu wa Shirari ni ati maritwa macio mothe ni Njogu na Muthoni na Njeri na Wanjiku na Kinyanjui Ngai ni undu wa mbeca nyanya ikuma ni gia kiunuhu. Imagine ni undu wa 5,000 na 10 na 20 aria makire na micigano anga magikinya kinyerio cia iga iguru hanini kuringana na mbeca iria makenengerirwo. Wow. It's very sad. Yes. No raigua ati ona acio tari acio mari na ngari iyo gakundi kando 10 kaigana ona ri uraigua maheo 10,000 mundu 10,000 nicio cigutuma ukende kuruta muoyo kana gucungiriria witangi wa thakame kuri andu aria angi tondu na ngikorwo tha ici gutiri mundu tigata oguo 10,000 na wi ndereba wa matatu wina mushara munene gukira 10,000 na wira permanent na wira you're not an idler tondu ici ni one time kaatari ukoroku kairia mahetwo cia guka gugituninira haria ngara na itakeiganire hihi itiganaga na itikaigana megucunwo ni ini uguo metekie. Very it sad. is very unfortunate. Maga kwirira na ni bururi witaga wina the rule of law bururi mutongoria onete meke maita matatu ma kwaria ono muthi ni aria hindi iyo kwihitithagia cirithania ndanaria ndeto ta icio no hindi iyo ekwaragia horo wa good administrative of justice. What justice are we talking about? No justice. No justice. We have no justice. Tone ngutuga ona tondu marenda ngine marenda kurehe narrative ya kwibangira ri korwo ni kwibangira tia gasi ithuĩ twakirutite what a coincidence, the same people, two of them mario haria bado ona turerwo ati ona mangiari othe acio mari haria pick up ini twagunirwo ni ithurano cia Naroko na kuria kwa Muthendeko tungionete nganga mbute ni magayanitio mo mari Naroko magitengeria rigathi Naroko acio angi mari kuria kwa Muthendeko Mwea tugitigirwo atatu agucagacia maguta-ini no raikia maguta wi hau tungikorwo thiete ku maguta makiripuka no gukorwo wi kirimo kwiriire hau onda tugikua. Very sad. Nini ndira makamono. Vivi. In simplistic thinking. Mugi haria cio mara twarithia narrative nginya mitandao-ini ati uhoro wa kwibangira. Korwo ni kwibangira ri. Na korwo ni kwibangira thariko icio batoni kana mwaho wa rigiji ukoretwo kibangira ri. Gutiri gikeno kingoro na thirikari ta kumaconorithia. Na ngimaconorithia kugerea gwika atia. Kumanyita. Gukorwo imanyitite igatwara andu igoti-ini magatuika convicted na gukonanagio aria mararehetwo ni rigathi uyu no wa huthi by the way mararega kumanyita ni kuna mbica cia all over maconorithie Gachagua exactly ingirakenera muno kumuconorithia no riu ri uria yatengeraniti na muthuri uyu wekite ati uyu wa Juja aretwo atia uyu wakoretwo toro mena uyu urathamire uyu mubunge uburaga maundu kore mashamba koiburi ona uria tengerithirio within no time. Yes. Every evidence and paperwork was there. Ginya irio na akurete kilo cigana na thire kioro kilo cigana ciothe ciari thime. Yes. Matikinyite andu acio acio marauga matumitwo na acio mebangeire
Do you know akuru are mare kanitha-inĩ ũcio gũtingĩaga aiganona mangĩkorwo marageire na thĩna kumana na kũhuhia ndogo ĩyo tondũ ũrakora andũ aya makĩria kuma mĩaka 50 rĩ noguo mũndũ arathiĩ agĩtuĩkaga vulnerable na nĩguo rĩu gũtuĩka mũndũ arahuhia ndogo ta ĩyo rĩ na hĩndĩ uma nyũmba ihoero ndauma ona mũcemanio wa kĩũteti ona gũtuĩka ona mũcemanio wa kĩũteti tiguo ũbatiĩ gwĩkwo mĩtugo ta ĩyo ona kũmaka mũndũ ũcio kũmaka na ndogo ĩyo ndĩraiguire article na nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩetha na rĩu harĩ ateti a mwena wa thirikari handũ ha marekererie ndũmĩrĩri magoka kũmarĩria andũ acio a Nyĩrĩ gũkĩmera ciathire ciaikũrũkire matongoretio nĩ mũmbunge wao indo handũ ha moke mamarorere kĩhoto kĩao rĩ magoka kũmahe siasa kũmera maũndũ mau mabangirwo na no mũkaumĩra kũmathikĩrĩria na mũmahũrĩre mahĩ makaumĩra na mahũre rũhĩ very shameful ona gũgĩtuĩka bũrũri ũyũ kwenda dictatorship marakĩhũrĩte rũhĩ mũno kũrĩa he kaũndũ ndĩrathikĩrĩirie I think yesterday or today is Wednesday Monday jioni he session ĩmwe Mheshimiwa Martha Karua ararĩ na ararie ũhoro wa hĩndĩ ya ku rĩrĩa Koigi wa Mwere manyitagwo atĩ aciari ao matwarirwo St Andrews magĩikio kũrĩa basement na gũtigana nginya hĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua nĩ kuu nĩguo mararibotwo na nĩ treason hĩndĩ ya wathani wa Koigi ũterwo treason no borithi matiaingĩrire kanitha na matianaikia tear gas atĩ ona mũndũ wagambĩrĩirio hau nĩ Martha Karua no nyende hĩndĩ ĩmwe ndĩmũhũrĩre thimũ atwĩre ũguo atĩ nĩ agambĩrĩirio ũguo tondũ nĩendete gũthiĩ kũmona kũu basement ya St Andrews gũikia kanitha tear gas since when why not a mosque why not a temple why only in the mountain kai onakoro nĩ Gachagua kai angĩhoya ndagĩka cigana matimweterere hau njamithe ũguo ndĩrauga ona tika kũmweterera kai angĩikara kanitha karĩ kĩu angiuga ndangĩaria mwaka that is it anyway the more they push him anyway the more they are pushing him to the heart of the mountain he's becoming bigger yes orauga in the heart of mountain na rarĩ BBC wa Munyoro mohoro make marathomagwo BBC ũrĩa maramũtirĩka noguo aratuĩka popular wow imagine it's very sad na mũtongoria wothe ũregiritania na thirikari ũtanakũmithia gĩko kĩu ũtanona gĩko kĩu gĩ kĩũru ũrendire gũthondeka atĩ nĩ ũhoro wa gwĩthondekera aroigua aconokete mũno na ĩte kamũcemanio na kamũcemanio kau akinye tene eyũrie biũ angĩgekora arĩ mwena ũrĩa ũngĩ ekore agĩkwo mĩtugo ta ĩyo rĩ akona kwagĩrĩire atĩ nyũmba ya Ngai rĩ very sad na nginya ngĩgeria gwĩciria ũhoro ũcio politically ngambia kwĩyũria atĩrĩrĩ ona deputy president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ arakira akeyũria hihi ona ĩno no ĩkorwo ĩrĩ njama nene ya gũkamũtunyũkithia ona mweke wa gũkamũrora running mate nĩgetha akerwo kwanyu ona ũrĩa tũrona andũ marakarĩte nĩ thirikari ona matikaumĩra koguo reke tũnengere kũndũ kũngĩ arore onene keki ĩgatunyũkithio ĩkanua very sad tũgũthiĩ na mbere na kũikara tũkĩririkanagia rũhonge rwa borithi atĩ nĩ tũratanya na nĩ tũreterera and our own Kaja is very quiet accountability ya kuga makinyĩtie ha ũhoro ũcio Maina Were Muru aranjĩra watashikwa lini mweka atĩa kayarĩ na fema mũnawashika na slow motion at some of the goons were even given firearms ta imagine no amaheaga kaere gathe powerful atia kokinya na randirofa da toyekoro very powerful ena nginya ngari ya borithi akawe na nginya ngari cia borithi na mĩcinga and easily identifiable faces up to now uti mundu mwikie ngono na no turauga ati twina bururi turenda kwaragia uhoro wa the rule of law it's quite a shame very sad no kai mubangi wa horo cio by the way ni abati gukorwo akinyitwo we mubangi tondu wa riri ona korwo ni marauga ni wa Munyoro ni we imagine mbeca iria iratembeire last week muthongoria wa bururi Nyeri county we uhoro cio wothe wanyitwo waikio dustbin borera mbeca cia Wanjiku yes imagine kaundu kau gothe homero muguruki wa Kanyugi
ahora ndore ta wa Karure athukia uhoro ucio wo athukia nginya effort ile all the efforts, yes. effort ile marekia na even good efforts maybe they did I didn't follow uhoro ucio wothe wa nginya Sagana Road, Aga State Road, Agana Kona, kuu Kieni na kuu wĩra ũcio wothe ũroirwo nĩ mũndũ ũmwe tu arahunithia mararagana arahunithia ihu na hihi arana kũrĩa raugĩte ũrĩa kũmateithia arahunithia ihu nĩ thirikari gwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ agũrũki mentor people who are mentor na ĩragwo ya na thua ndongoria rĩ nĩkinyagĩra nyeki tondũ thĩna mũnene mwene rũhiũ gũtuĩka nĩ aretĩkĩria andũ angĩ manengerwo tũciri is a serious sabotage manengerwo tũciri magerie gwatha rũhonge rwa borithi handũ ha rũhonge rwa borithi rwĩyathe imagine that is the problem kwĩna ateti a thirikari mahetwo mweke wa gũkorwo atĩ nĩ maratha anene a borithi makamera haha nĩ ndĩrenda twĩke ũna na magakorwo makĩrĩtwo nĩ gwĩtĩkĩrĩtio kuma na kũu na rũgongo nĩ ona ito iria ciarĩ kũrĩa Westgate ndũiguire atĩ ciambatirie ciana handũ karumu karĩa gagũthakĩra ciana you had so Njogu rĩrĩa Westgate yatharĩkĩirwo na itoi ciana ciathire kĩhũrĩrĩrio gakona ga gũthaka ona itoi itiũrũgaga ciana niĩ ndiũĩ nũ ũcio ũngĩenda kũnina ciana na nĩ athuri maciarĩtwo nĩ atumia mareĩtania na manyina atĩ anga wa Mũthoni wa Wangari can you imagine niĩ ngĩra mũndũ wothe wĩna mwĩcirĩrie mwega na wendete kĩhoto na watho na the rule of law na nĩ aranyita kana nĩ araigua gũtetera thirikari on this one for last Sunday kaba akirĩte aikare akirĩte ta Maina wari mura aranjĩra atĩ wacha insight me andũ nĩ mara post maũndũ waroro karigo na mundu na nyonaga ta mundu wina mutwe mwega kaya kingitarire atia waro maundu mari andu mara post makigeria gutetera such an act undu wa maitho gĩtuĩkire wa rũthiomi njũragia atĩrĩrĩ by the way Njogu tondu nĩ nyonaga wakiandĩka articles ndagĩtarĩ agĩũkana nĩ njũ nĩ gũkaroka ndirega kwandĩka nkũrakara tanjĩra atĩ ĩkaikura ici itathi ya kũhoyo kĩrĩa mĩthigiti na kora twĩkĩte andũ acio nĩo mari place kĩrĩma mena kura nyingĩ mũno ũrĩ wa mona andũ aya mĩthigiti aca metagwo kũrĩa nyũmba na nĩ gũthiagwo Friday mitha ciao nĩ cia Friday have you seen them in the mosque tiathi ona ti gũthiĩ no mathiaga ciũngano-inĩ iria cirĩagwo andũ maikaire thĩ makaiganĩrĩra magũrũ you've seen them no they don't go to the mosque or temples koguo gwĩ kũndũ maratĩa of course na njĩra nguhĩ mũndũ wothe yani ũkanitha mwena wa Christianity nĩguo ũragũtĩo which is unfortunate na unfortunately na no raigua Cristiano marageria gũtetera Cristiano nĩ marutire wĩra mũnene mũno no raigua Cristiano maratetera kuga nginya baba atĩ ndarĩ mũkanitha rĩu marenda kanitha mũno thirikari ĩno yaingĩririo nĩ kanitha makĩria yes na nĩguo ũrendwo ũhotomio andũ metigĩre gũthiaga nĩgetha matikaigue narrative ingĩkorwo irĩ mũgarũ na wendi wayo and then so after church nĩguo mũikare mwena guoya then you gag the media after media we become dictator anyway you do as I say yes Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩgetha wĩingĩ ũcio mugaga mwena guo rĩ ũkaga kuoneka irebe-inĩ tondũ arĩa aingĩ anyu nĩ magakorwo magũrĩte metigĩrĩte mũno magetigĩra nginya ũrũrũ ũcio wa wĩkuo wa tear gas magetigĩra rithathi iria iratũrĩkio makona o maikare mũciĩ merorere karaviceni kana mathikĩrĩrie tũmeme ciao igagĩtingiara that is part of the wider scheme which is very unfortunate atĩ werũ ndĩ makanyitwo nĩguo Maina njĩra marohatai macoke magekĩrwo slow motion marauma ũũ haya kĩonaga andũ aya rĩmwe anyway kengire amawe ya IG ararĩ nja ya bũrũri ndiũka nĩ kũbatara ahũrĩrwo orio kĩũria nĩakuoya na kwamba kũmũria yarĩ atwaugĩte akũrĩa ngara na Mũrang'a mwakinyirie kũ mwakirire
Haya. Yes. Na onake njia yũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ rũrũ yake, ũigĩrĩrĩki wake na legacy yake. Legacy yake. Yũria atĩrĩrĩ, gũkũ hihi ndahinga maitho ndeke gwĩkwo ũrĩa kũrendwo rĩ, nĩguo ngenie andũ ng'ania na ng'ania rĩ, ĩniĩ na ni legacy yakwa ndauma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Na tũririkane mũndũ wĩtagwo Mohamed Ali agĩthiĩ ICC. Athire arĩ wika ta mũndũ kĩũmbe. Ndathire na maabithaa. Aca. No nĩndĩronete CS wa Interior Murkomen ahiũhĩte kwandĩka ũrĩa makũdili na ũhoro ũyũ. Na nĩguo nyonaga anyita anake hĩndĩ ya maendeleo etagwo ũndũ ya maandamano. Maandamano makinyitagwo ingĩ nginya magacangĩrwo gũkũ maka. Nĩguo kũ-maintain authority yake ta minister wa ũgitĩri wa bũrũri rĩ, mathaa manini thutha wake kwandĩka na gũkũmithia rĩ, nĩ abatiĩ gũtũ-update-ra kũnyitĩtwo igana na nĩ igana mararokio rũciũ. Rũciũ rwa Monday ũrathirĩte nĩ igana mararokio. O ĩnĩ update so far even the other incidences iria ihapenĩte. No kwage tondũ mũhuhu hihi kamanjĩka hihi kakiumĩte mĩena ya maobici macio. Na ningĩ Gĩkũyũ nake agĩkiuga mũmĩcaria no mĩrĩte rĩ. Ndamĩonaga. Ona ũcoka karigwo matwandĩkagĩra social media twĩke atĩa na tuko gũkĩnyitanagwo. Ona nĩ makĩandĩka no andĩke twĩkĩte ona nona. Ti tũratanya. Kana arĩa manyitagwo me comment section. Nĩguo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College.